Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 4 kwambĩrĩria mũhari wa 23 nginya mũhari wa 24, Jesu Kristo akiuga atĩ ihinda nĩ rĩroka, ona ihinda rĩu nĩ rĩkinyĩte rĩrĩa Ngai we mwene agũkorwo agĩcaria andũ arĩa marĩ mũthathayagia na roho. Nĩkĩo Mũrata wa Ngai TV tũrĩ kũrehagĩra tabarĩra ya ndiainĩ ndiku cia gũthathaya ĩrĩa ĩrĩgũkinyagĩrĩra o kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano, ciĩhanda wega thaa 4 cia rũcinĩ oro nginyagia thaa 6 cia mĩaraho, ũkĩreherwo nĩ niĩ mũtungatĩri Bethi wa John. Nĩtũgĩe kĩrĩko gĩa gũthathayagia Ngai kuma ũrikuinĩ wa ngoro citũ twĩ hamwe. Wĩ mwega mwĩroreri, njĩtagwo Ann Kamau, ndĩ marketer na sales person. Ndoka gũkũhe ũhoro mwega wa Mũrata wa Ngai TV, harĩa tũrehagĩrwo kiugo, tũgathomithio na tũgataũkĩrwo. Oho, mohoro mao nĩ mangenagia mũno, amu makũrehagĩra na njĩra ndikĩru, ta ũrĩa kũrahanĩka gũkũ bũrũri wa Kenya na nja wa bũrũri wa Kenya. Oho, tabarĩra ingĩ mwaki ta mĩthako ya ngerekano, ona ũrugi ũrĩ oho. Tũgathomithio atĩ gĩtũngũrũ to gĩtũngũrũ, gĩtũngũrũ nĩ mũkarangĩre. Ũngĩenda gũtangathithia biacara yaku, ona kana kambuni yaku kĩũmbe, ona kana ũtangathi o ũngĩ o wothe, kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, kuga na gwĩka. O rũcinĩ gwakĩa tũrĩnyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra naniĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina, o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ, tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ,
na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera Ngai mũthamaki wa thamaki gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Reke tũgathĩrĩrie ũthamaki waku, tũhunjĩrie thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai twakũhoya ũtũhithe, Ngai twakũhoya we ũtũraga muoyo, ndũkareke tũkũrĩkane gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ. Ndũkareke tũmenyeke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao. Ndũkareke tũmenyekane gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani ndũkareke tũikio moko nĩ arĩa marĩ a thunagogi ya Saitani, na tondũ wĩtagwo Ngai twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũkĩaria mũgambo waku, tũgĩka ũrĩa twathĩte. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũhotithia kwaga kũgwa kĩgeranio wĩra-inĩ waku. Tũtirĩ kĩgeranio tũkũgwa. Mũthamaki tũteithie tũhote kũhĩtũka igeranio ciothe ciaku, nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya makindagĩria mahoya-inĩ ma rũcinĩ, aya makindagĩria na mageterera nginya mahoya ma hwaĩ-inĩ, aya momagĩrĩria ngoro matekwagaga na matekũrora mwena wa rũgũrũ kana wa itherero, matekũrora mwena wa kĩanda kana wa mũhuro, metagĩrĩra mũrĩithi. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmamenyithĩtie ũhoro wa mũrĩithi na rũũru rwake, Ngai ũrote no rwokumio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Jehova nĩguo twerirĩria. Na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku,
nĩ thengio nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũnguithĩtie, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, ona ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũĩ wonje wa mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ mageca ma mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ ũyũ. No tondũ wĩtagwo Ngai, hotithia kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, hotithia gwĩka wendi waku Ngai, hotithia mũrĩithi mwega kũrĩithia ngoro na meciria ma andũ aya na arĩa angĩ ũkũnengera. Na tondũ thĩno ĩ moko-inĩ maku, nĩ ngwĩrutanĩria gũthikĩrĩria mũgambo waku igũrũ rĩgiĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ndigũ-compromise na arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Ndigwĩtĩkĩra ngwatanĩro ya arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ndigwĩtĩkĩra kwaga kwarĩrĩria uge waku. Ndigwĩtĩkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus Media Limited kũinamĩrĩrwo ngai ĩngĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Ndigwĩtĩkĩra kwambararia mawaganu marĩa makũiragia ngoro thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Na tondũ nĩ ũĩ nĩ hĩtĩtwo mĩena yothe na yumaga rũhuho, niĩ ti niĩ ndĩ na mbara, nĩwe mena mbara nawe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, hotithia na ũhe ũmenyo na ũgĩ nyitĩrĩre wĩra ũyũ nginya mũico wa mahinda. Na wĩra ũyũ ndũkũhotomio. Ndirĩ haha gwetha thahabu na fedha. Rĩrĩa ndacibatara na rĩrĩa wona nĩ mbatarĩte nĩ ũtũmanaga. No tũmanaga ciĩna bata na ciĩna wĩra wa kũruta. Ũguo wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩwe ũringaringaga andũ aya ũkamera njĩra iria mekũgera ũhoro-inĩ wa maruta mao. Ona tini, ona ti kũhunjia wega, nĩwe wathanaga. Ũguo naniĩ ndirĩ na nganja, nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũkwenda. Ngai, nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũgwathana. Nĩ ngũruta wĩra waku ũkũgocithie na ũgũteithie thĩinĩ kĩendaga na etekwenda. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao. Ndirabatara kwendwo nĩ igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Ndirabatara kwendwo nĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa marĩ igweta, ndirĩ ngwatanĩro nao. Ndirabatara kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Niĩ Ngai nĩwe ndĩrabatara. Mũrĩithi mwega nĩwe ndĩrabatara. Na nĩho hakinyire arutwo aku magĩkũria. Nĩ twatigire maũndũ manene, nĩ twatigire andũ aitũ, nĩ twanyararirwo nĩ bamĩrĩ citũ, tũkarĩhwo kĩ? Nĩ kĩũria kĩritũ na kĩaruo, tondũ nĩ ndĩkĩonete mũthenya barigici. Nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũkĩhinga, nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩra. Ũtigagwo wĩ wiki werũ-inĩ ta kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ, no ngakena na ngakũgoca tondũ we nowe Ngai mwene werũ, we nowe Ngai mwene faraganya kũrĩa kwaraganu mũno, na we nowe Ngai mwene kũrĩa kũruru. Ũguo guothe gũtirĩ kũndũ ũtangĩikaria mũndũ waku, guothe gũtirĩ ũtangĩrutĩra wĩra, na hothe werũ-inĩ kana kũndũ kũruru gũtirĩ kũndũ ũtangĩgocithĩria. Nĩ nyonete ũguo Ngai. Nĩ ũtũmĩte ũira wakwa ũnenehe ngoro-inĩ ĩno,
ona ni utumite meciria makwa mandanduke wira-ini waku. Ni thengio ni kunjuhigia, ni thengio ni kunduta muthenya na utuku, ni thengio Ngai, ni thengio Muriithi mwega, ni thengio Jesu kigongona kiama. Ti theru we wi Ngai. Kirindi gia thi no kiage gugutaukwo, andu aria mohigirire maundu-ini no mage gugutaukwo, andu aria mari hinya no mage gugutaukwo, no ni ni gutaukitwo na ngamenya wi Ngai, na ngetikia Jesu Kristo ni muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ngetikia ikarite guoko-ini kurio kwa Ngai agituthaithanirira. Ndukairio ngoro ni ithui muru wa Ngai uria wi iguru muno, ndukae kuirio ngoro ni ni, ndukae kurwo ni hinya ugithaithanirira. No ugithaithanirira kanitha uyu waku. Ni ndaguthaitha muno Jesu Kristo, we uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai, we utari hindi ucenjagia ona kana ugarurukaga. Ti theru we wi Ngai, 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 ti theru ni uri hinya, ni uri hoti. Ndakuinamirira rucini ruru Muriithi mwega, we uthamakaga thi ino yothe no gathamaka matu-ini. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai, ni ndakwinyihiria rucini ruru ngikunengera kigongona giki, ni ndakwinyihiria rucini ruru nginengera na moko-ini maku. Ndakwambararia muno na ndagutugiria ni tondu wa athuri aya tugomanite na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, aya tugomanite ndagika-ini no na ithaa riri no getha twambararie ritwa riaku, aya tugomanite ndagika-ini no na ithaa riri no getha tuge wi mutheru, na tuge we niwe Ngai uria wi. Icio ingi ciothe ti Ngai, ici irongoragio tuburi-ini ti Ngai, ici irongoragio kwa Freemason ti Ngai, ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai, ici irongoragio kwa gonaraguri ti Ngai. Ndoiga we niwe Ngai uria we, na gutire Ngai ungi tawe, na gutire Ngai ungi tukuinamirira tiga we, gutire Ngai ungi nguthathaia tiga we, gutire Ngai ungi ngunenehia tiga we. Ni nyonete ni utotanagira andu aku mbara, ni njikirite uira, ni nyonete ndutiganagiria waku umwihokete ukwihokete, ni njikirite uira, ni njikirite uira. Kirindi giothe no gikugaruruke giathi, no we ndugarurukaga mundu waku. Ni nyonete ti theru wi Ngai, ni wikirite ngoro ino yakwa hinya, ni wikirite mwiri wakwa hinya, no kahe meciria makwa hinya, ni tondu ni nyonete ndwaranite na njamba iri urume. Korwo ni uhotagwo ni mbara nie ndingikuma thutha, korwo ndurwagirira andu aku nie ndingikuma thutha, no tondu ni umarwagirira Jesu kigongona githeru, na ni umahotanagira no kamanyita guoko no kamatongoria, ritwa riaku rirotugira. Ndire mwagiriru giti-ini gia thamaki, no ni ndanyiha na ndahoya gutherio na kwamurwo niwe, tondu thakame ni iraitikire mutharaba iguru muthenya barigici. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. We hinya no hoti we uikaraga iguru muno, we wonirwo ni Danieli na akiuga kuria matu-ini ni kuri Ngai uikaraga kuo,
ritwa riaku rironeneha muno, ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirwambarara. Ti-itherũ we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũiguaga, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti mũingĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩnyũrũrĩirio wĩra-inĩ ũyũ mũno, nĩkĩoroteirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũno, nĩmorotetwo na makarumwo na makanyũrũrio na makerwo maũndũ maritũ, no nĩngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmetĩte, nĩwe ũmetĩte. Nĩngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmathurĩte, nĩwe ũmathurĩte. Ritũhia ngoro ciao na kiugo gĩaku, ritũhia meciria mao na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha matikae kwenyenyio nĩ thĩ na matikae kwenyenyio nĩ arata na andũ arĩa mamarigicĩirie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ nĩmanyũrũrĩtio nĩ arĩa metanĩtio nao, angĩ nĩmanyũrũrĩtio nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, angĩ nĩmorotetwo nĩ arata ao, no Ngai mahe thayũ no mahe gĩkeno na gũkĩhotanwo, ũkĩhumba na thũmbĩ. Kĩnyũrũri gĩothe kĩnyũrũrĩtie andũ aya, Jehova reke mahumbwo thũmbĩ mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩonagĩra. Aya matiĩkoma kaburi-inĩ, hinya na ũhoti waku ũtonekanĩte igũrũ rĩao. Nĩma we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwaranĩria na niĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, atĩ andũ nĩ mekũgeria gũtindĩkwo no matiĩtindĩkĩka. Wanyonia ũritũ wa mũgogo, atĩ tũrĩa mũgogo ũtoyagwo na guoko kũmwe, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itariĩ. Wanjĩra tũrĩa rwaro rwa ihiga rũtangĩenyũrwo na moko, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itangĩenyũrwo. Nĩ wangegia mũno na wamakia mũno, kũnyonia ngoro ici nĩwe ũcinyitĩrĩire, meciria maya nĩwe ũmanyitĩrĩire, Ngai, na nĩwendete kĩrĩndĩ gĩkĩ. Wanjĩra torĩa mũgogo ũtatindĩkĩkaga na moko, torĩa rwaro rwa ihiga rũtenyũragwo na moko, ũguo nĩguo andũ aya matangĩenyũka na noguo matangĩmomorwo. Nĩ thengio Ngai. Kĩeha na ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yakwa rwa kanitha waku, nĩ thengio nĩ kũrũthengia. Kũnyonia nĩwe ũmahandĩte na nĩwe ũmarũgamĩtie, atĩ na nĩwe ũtũmĩte maritũhe ũritũ itanaerewa. No nĩ tondũ nĩwe ũhuragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ, ngagũtĩĩa na ngakumia rĩtwa rĩaku. Ũritũ wa mũgogo we nĩwe ũĩ, ũritũ wa rwaro rwa ihiga we nĩwe ũĩ, no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona kĩama nĩ kũngonfamĩra ihoya rĩrĩa ngoretwo narĩo. Andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha ngoro, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha meciria, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makanoga, na ti ithua mbere kwambĩrĩria tũkanoga, na ti kwenda Mwathani, nĩ tondũ ona wĩna arutwo aku kũrĩa kĩrĩma igũrũ mahinda maku makuhĩrĩria na makinya, wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ irenda. Ti-itherũ wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ irenda, no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Ririkana mĩĩrĩ ĩno nĩ rĩũmba, ririkana mĩĩrĩ ĩno tũhete nĩ tĩĩri tu, nĩyo twĩtĩaga nayo, nĩ tĩĩri twĩtĩaga naguo. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ,
tondu uyu mwiri watorania thi mwiri waturania muhuro wa riwa ni tugaturania nawe miaka itari muthia. Ngai wi Ngai. Jehova nidagutia, Jehova nidakwambararia. Mucayo munene uria urari ngoro-ini yakwa thiini ni thengio ni kunduta na uhoro wa rwaro rwa ihiga, ni thengio ni kunduta na uhoro wa mugogo, ni thengio Mwathani, ni thengio Ngai. Ituria wega waku reke rikinyirire atumia aya na athuri na anake na iritu ona ciana nyinyi. Reke marituhio ni kiugo na umenyo waku, uguo Saitani ndehota gutwikania thiini wao. Ni thengio Ngai. Na niĩ ta mũrĩithi na ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa cioneki, nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaga gũkira Ngai. Ũngĩkira rũgendo rũu no rũritũhe, ũngĩaga kwaria na ũngĩaga kwĩguũria rũgendo rũu no rũgĩe hinya, no nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Jesu mwega. Ndeiga harĩ we menyete we nĩwe ũhotani wakwa, menyete we nĩwe hinya wakwa, menyete we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, na ndirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.
Nĩndakwambararia mũno Mwathani, nĩndagũtũgĩria mũno we mwene riri na mwene thayũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ngai ndahoya ũthambie na ũtherie na ũnjiguĩrĩre tha mahinda ma maithirĩro, mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa ma, ndaririe na kĩrĩndĩ gĩkĩ na ngĩmera kwĩ hĩndĩ ũhonokio ũkũhĩtanwo naguo ta nyamũ cia gĩthaka. Na tondũ wĩ Ngai, ihinda nĩ ikinyu. Tũhe matũ ma kũigua mũgambo waku, tũhe matũ ma kũigua kiugo gĩaku, tũhe matũ ma gũthikĩrĩria ũrĩa ũrenda. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe Ngai, ndahoya ũmenyereri waku mũrĩithi mwega, niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndanengerana na ndungata na ngomba ya wĩra waku Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndamwĩtĩria thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Jehova, tũririkane no tũrĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũgitĩre no tũtũmĩre araika gũtũtongoria mũthenya na ũtukũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Ngo nĩ nginyu, ihinda nĩ ikinyu, kiugo gĩaku kĩgariũranio na kĩo. Na tondũ wĩ Ngai, ndũrĩ watiganĩria andũ aku arĩa makwĩhokete. Ndagũthaitha ũtũhe security njega, ũtũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, no tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na tondũ mĩbango yothe nĩ mĩbange na ĩgathira, mĩbango yothe nĩ mĩbangĩku ya andũ mena mwĩrĩ na thakame, mĩbango yothe ya ndamathia nĩ ĩbangĩtwo na ĩgathira na ĩkarĩkĩrĩra. Nĩ thengio Mwathani, nĩ tondũ wa kũrĩa ũtũguũragĩria maũndũ me thĩiniĩ mũno, na ũgatuonia arĩa marĩ ũru na wĩra waku thĩ ĩno yothe na matũũra-inĩ ona bũrũri-inĩ. Tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, iguĩrĩra kanitha wa Theophilus Church tha. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Ngai ũyũ nĩ mũhotani, tondũ ndarĩ aremwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ tũkwanĩrĩra mũno thĩ ĩno yothe, tuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Na wĩra ũyũ tũtikũũringa itherũ, ũtungata ũyũ tũtikũũringa itherũ, na tũtikũũtua wabiche keso. Nĩ wĩra waku. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, tũkĩaranĩria na ndungata na ngombo cia wĩra waku, tũkĩnyitanĩra na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũrũĩrĩre Ngai, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha wĩra waku ũrũgame. Nĩ twĩharĩirie kũhunjia thĩ ĩno yothe kwanĩrĩra ngoga yaku. Tũhotithie Mwathani, tũhotithie mwene thayũ, tũhotithie we mwene riri, tũhotithie we mwene ũhoti, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Hĩndĩ ĩno nĩyo njega ya kũmenya magai marĩa ũtũgaĩire ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Kĩheo gĩaku gĩtangĩgerio na gĩtangĩikio thĩna-inĩ ndũngĩtaũkwo. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngakwambararia mũno,
tondu hindi ĩno ya kũmenya ruo rwa mũtharaba wĩ Ngai, hindi ĩno ya kũmenya thĩna wa ũhonokio wĩ Ngai, hindi ĩno ya kũgarũranio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku wĩ Ngai na wĩ mũtheru. Nĩndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa maragariũrwo nĩ ciana cia atumia, arĩa maragariũrana no ciana cia atumia, na andũ aya othe gũtirĩ ũtakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na andũ aya othe gũtirĩ ũtangĩruta ũira no ige Jesũ nĩ Mwathani. Ngai tũririkane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata iria thurĩte na ũkamũra na ũgaitĩrĩria maguta, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus Church, ona arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus Media Limited. Wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndetie ũgitĩri waku, ndetie ũhotani waku, ũgitĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ ũgitĩre na ũmenyerere, na ũgitĩre ndungata yaku Reverend Rachel na mũmenyerere. Gitĩra wĩra waku, rũĩrĩra wĩra waku. Nĩwe twĩhokete mũrĩithi mwega, nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩtĩkĩtie, nĩwe tũtekũgarũrũka tũkiuga wĩ mũtheru, tũtiĩgũkana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtũkuga nĩtũkũĩ, nĩtũkũmenyete, na nĩtuonete hinya na ũnene waku, nĩtuonete ũtorania waku, nĩtuonete ũhotani waku, nĩtuonete ũgitĩri waku, nĩtuonete ti-itherũ wĩ Ngai. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na tũtikũhoya ngai nyeni, na tũtikũhoya ngai itaiguaga. Ũhonokio wĩ Ngai. Hĩndĩ ĩno ya kũgarũranio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku wĩ Ngai na wĩ mũtheru. Nĩndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa maragariũrwo nĩ ciana cia atumia, arĩa maragariũrana no ciana cia atumia, na andũ aya othe gũtirĩ ũtakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na andũ aya othe gũtirĩ ũtangĩruta ũira no ige Jesũ nĩ Mwathani. Ngai tũririkane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata iria thurĩte na ũkamũra na ũgaitĩrĩria maguta, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus Church, ona arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus Media Limited. Wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndetie ũgitĩri waku, ndetie ũhotani waku, ũgitĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ ũgitĩre na ũmenyerere, na ũgitĩre ndungata yaku Reverend Rachel na mũmenyerere. Gitĩra wĩra waku, rũĩrĩra wĩra waku. Nĩwe twĩhokete mũrĩithi mwega, nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩtĩkĩtie, nĩwe tũtekũgarũrũka tũkiuga wĩ mũtheru, tũtiĩgũkana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtũkuga nĩtũkũĩ, nĩtũkũmenyete, na nĩtuonete hinya na ũnene waku,
nĩtuonete ũtorania waku, nĩtuonete ũhotani waku, nĩtuonete ũgitĩri waku, nĩtuonete ti-itherũ wĩ Ngai. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya ngai nyeni, na tũtikũhoya ngai itaiguaga, ngai itaragia, ngai iria ciendaga kũinamĩrĩrwo cia thĩ tũtigũcinamĩrĩra. Ngai ici ciendaga gũtũgĩrio cia mũhuro wa riũa tũtigũcitũgĩria. Ngai ici ciendaga kũinĩrwo, Ngai wakwa mwathani wakwa tũtigũcinĩra. We wĩ Ngai ũheanaga rwĩmbo ruotoria, nyĩmbo cia Roho Mũtheru, nyĩmbo cia ũhotani. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia, na ndakũinamĩrĩra mũno we Ngai wa igũrũ. Tindania na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tindania na ithuĩ mũthenya ũyũ, tũgitĩre, tũmenyerere, no tũhithe mũno handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Twĩ harĩwe Jesũ kĩgongona gĩtheru, twĩ harĩwe mũrĩithi mwega, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩgũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩũrĩtha na nĩũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Bishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wanaciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Asifiwe sana. Mukiri Hallelujah. God is faithful. Aha. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩtwaingĩra online na nĩ wega twĩna producer mũgeni no nĩakĩũĩ wĩra na nĩegũgĩthiĩ na mbere no nginya tũkĩrore nĩatĩ. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ikorwo irĩ igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na tha cia Ngai witũ ikorwo irĩ igũrũ rĩanyu.
Mwikaribu sana thiini wa mahoya-ini ma rucini na mwikaribu sana thiini wa utungata-ini uyu tuhetwo ni Mwathani wira uyu twihokeirwo ni Ngai na tugakena ni tondu wa kumenya ugaciru uyu uraihu uyu mahinda maria turi ni Ngai ukoretwo ari hamwe na ithuĩ. Weekend yaku irakihanaga atia we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Weekend yaku irahanaga atia? Ithuĩ twambagĩrĩria ũmũthĩ Tuesday na tũtigũmagĩra wĩra na tũtiĩgerekanagia, tuthiaga na ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndakena Lucy Bogua niwe twinake studio na niwe producer wakwa ũmũthĩ. Nĩtũgũkorwo nake kiumia gĩkĩ ũtukũ na mũthenya hwaĩ-inĩ na rũcinĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Rĩu ngona handũ hena kamahĩtia kanini no nĩakĩgeretie ndũgatue tondũ tũrĩ na Lucy na ngari ona itigũithagio nĩ makuruti, igũithagio nĩ arĩa moĩ mũno. Weekend yaku irahanaga atia mũrata wa Ngai? Wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai na wĩna hinya wa Ngai? Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakorwo ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Nĩ njũĩ hinya na ũtugi wa Ngai nĩ witũ na ũtorania wa Ngai witũ nĩ witũ. Weekend yakwa niĩ ĩrarĩ thaka mũno na nĩ twagĩthomire wega Sunday kũrĩa Njatha-inĩ na tũgĩkĩrĩkio wega na no twakĩingĩrire show ya ngurunga na tũgĩthiĩ nayo wega na no wega nĩ tondũ no mũrageria gũtũbuata na no mũrageria gũgĩtwĩkĩra hinya, no mũrageria kwaga gũtũraga ngoro. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩngwenda kũigua ũira kuma kũrĩ inyuĩ twarĩkia kũhoya tondũ ũira nĩ mwega na nĩtũraihanagĩrĩrio na ũira nĩ Saitani. Tũtikoimbũre tuge Jesũ nĩ Mwathani na tũtikoimbũre tuge Jesũ nĩ mũhonokia. Rekei tũhoe. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndakwambararia mũno na ndakũgoca mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ona ngwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ thengio nĩ kũhũra roho wa ũgũta, roho wa mĩnoga, ona ũkaũhũra kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Jehova mũthĩithi mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera kĩgongona. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe Mwathani, ndahoya kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Menyerera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova Ngai tũiguĩrĩre tha tu, ũtũgitĩre na ũtũtigithũkanie na ũru wothe ũrĩa ũrĩ mũhuro wa riũa. Ithuĩ kwĩrirĩria gwitũ nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na Ngai ũtũiguĩrĩre tha nĩ tondũ tha ciaku nĩ igũtũhotanĩra maũndũ-inĩ maingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũguũrĩtie maũndũ iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ aku Mwathani ũranjĩrire nĩ maigua. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na nĩ agima. Reke andũ agima Ngai kĩgongona kĩa ma magũteithie na makũgocithie. Ndũkareke andũ aya magwe kĩgeranio-inĩ ona kĩrĩkũ tondũ wa tha ciaku. Ndũkareke andũ aya Mwathani magwe kĩgeranio-inĩ ona kĩrĩkũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tondũ wĩ Ngai, tondũ wĩ ũhotani mũingĩ, tondũ ũrĩ ũtugi mũnene, tondũ ũrĩ thayũ mũingĩ. Ndeiga moko-inĩ maku Mwathani, ngĩmenya we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ na we nĩwe mwĩhoko witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho.
na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno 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 na mwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno maũndũ-inĩ mothe, na tha cia Ngai witũ ikorwo irĩ hamwe na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ kwenda kũigua ũira kuma kũrĩ inyuĩ. Nĩ ndona mũrũ wa Njeri haha akĩnjĩra wikendi yake yarĩ njega, nena thayũ wa Ngai mũnene. Ngai akũrathime mũno Stanley, na Ngai amwĩke wega, na nĩ ngatho kũrĩ Ngai, na nĩ ngatho kũrĩ mwene ũhoti na kũrĩ mwene hinya. Ngai amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, atirĩrĩri bũrũri, mathanwa ma wĩra wa Ngai, nĩ tondũ nĩ inyuĩ Ngai athurĩte mahinda maya nĩgetha tũrute wĩra ũyũ wa Ngai, na nĩgetha tũtungate Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũũgĩ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, ũmenyo wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na kiugo kĩa Ngai kĩrotũtongoria mahinda marĩ mothe. Kiugo kĩa Ngai tũrokĩhe gĩtĩo ta mwene kĩo, na mwene kiugo nĩ Ngai, na kĩo kiugo no Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na atũhe ũmenyo na ũtaũku. Kĩnjĩre atĩrĩrĩ, we ũhana atĩa, ngoro yaku ihana atĩa? Haha tũkaga kwaranĩria, haha tũkaga kũrutana niĩ nawe, ũkoragwo wĩho ũrutani-inĩ ũyũ, na nĩ ũnyitagĩrĩra mũno mũno na mahoya, na ũkaũnyitĩrĩra mũno na njĩra ya kũrũngana, tũkerana, na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũthaka mũno tondũ nĩ thikagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ thikagĩrĩria ũrĩa ũranũnga, ũrĩa ndĩrakũrũnga, tondũ nĩ twendaine. Korwo tũtirĩ ndũgũ tũtingĩrĩ haha. No ũyũ nĩ kanitha ũmwe wa marĩa ũrĩ wendo mũingĩ mũno, ona Theophilus Church Njatha-inĩ gũtirĩ ũhinga, gũtirĩ maũndũ maingĩ, gũtirĩ rũmena, gũtirĩ rũthũũro, na arĩa mageragia kũingĩria rũthũũro Ngai nĩ amathengagia. Arĩa mathengagia kũingĩria njambanio Ngai nĩ amathengagia. Arĩa mageragia kũingĩria maũndũ matagĩrĩire Ngai nĩ amathengagia, na amathengagia na njĩra o ĩrĩa Ngai angĩona nĩ yagĩrĩire. Ithuĩ tũtirutũrũraga nja, andũ nja nĩ roho wa Ngai ũmeheragia kahora, kana akamatura magaturĩka, magathoma na makamenya ma ũrĩa tariĩ. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Nĩ kwendaga kũigua ũira wa ngoro cianyu, na ndona atĩrĩrĩ, kamũgwĩte andũ a Ngai, ndĩratigĩrĩire tũrĩa honoku Sunday. Niĩ ngũtigĩrĩire andũ ahonoku, ndĩratigĩrĩire andũ akwa othe nĩ a kanitha, na nĩ a Ngai mũnene. Na ndĩrona atĩ mũndũ ũranjĩra niĩ ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ Mwathani, maroiga o amen. Nancy Kamau, my weekend was good and busy. I thank God for everything. Jesus Christ, Son of God, is my personal Savior. One ũguo nĩguo ngwendaga kũigua. Nancy Kamau, Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Na nĩ kũrĩ andũ anyu makoretwo makĩũria itambaya, makoretwo makĩũria indo, mũtikamake, kirĩrĩriai. Indo icio ciumaga mbeca nyingĩ, na nĩ mũĩ wega ndiciendagia, nĩ kũheana heanaga, na rĩngĩ harĩa wathiĩ wabangĩra bajeti ũgakora harĩ o na ũndũ ũngĩ, no ngakĩra Ngai nĩ mwega, ũrĩa ndĩrecirĩtie tiguo, no igũgĩthondekwo ingĩ, na no igũkorwo ciĩkuo, na ciakorwo cirĩ ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ngũmũigĩra cianyu na ndĩmũtũmĩre ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, na Ngai witũ no mwĩhokeku mũno. Citu itambaya tũtiendagia, na nĩ ndoigire wega mũno na ndoigire kĩgongona-inĩ nĩ igũcenjia design, na ngiuga ciakwa nĩ tũrĩhũraga signature ya kanitha, nĩ tondũ wa nĩ tũronire no kũgĩe itambaya fake, ũndũ ũkaga ũkaruta mũndũ ũndũ, na rũri rũrĩa rũgwĩkĩrwo nĩ rwa Theophilus Church. Ndĩna thayũ, Benedicta Ndegwa akoiga atĩrĩ ndĩna thayũ, na Yesu nĩ Mwathani. My weekend was good, I thank God. Ĩni rĩu ũcio nĩ ũira mwega atĩ ndĩna thayũ. Kũigua tu wĩna thayũ nĩ ngenaga, tondũ we nĩwe ũkoretwo ũkĩhoya thayũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩwe ũkoretwo ũkĩhoera thayũ, na ndũngĩhoera thayũ ũtarĩ naguo. Ũguo mwĩna thayũ nĩkĩo gĩkeno gĩakwa, na nĩ kĩhoto gũkorwo wĩna thayũ. Na thayũ rĩ, mũndũ na thayũ na mũrwaru nĩ ahonaga. Ona
nĩ akengaga mũno na agakorwo ona ngoro yake rĩ nĩ theru. Kaingĩ ũngĩkaigua mũndũ agĩkwĩra ndĩna thayũ, ona ndarĩ kĩiria kĩa ngoro. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ ngoro njũru na ndarĩ ngoro nditũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo mũndũ wĩna thayũ ena gĩkeno kĩa Ngai. Mũndũ wĩna thayũ nĩ ehokete Ngai. Bwana asifiwe sana. Scholastica Kimwaki, hayaya, my daughter, my sister, iyo rĩu nĩ my sister. Kairĩtu gake nĩ kũingĩta, twana twake nĩ tũingĩta kĩrĩa. Praise the Lord Almighty, Archbishop. Ngai akũrathime mũno Scholar. No tige kũndĩ ũguo mwana witũ, tũreretwo hamwe, ndereirwo kwao na ndarutaga wĩra kwao, na Ngai agĩkĩndeithia na tũndũ mũno mũno na family ĩyo, na ndioimire njiĩte iria kwao, ndioimire njiĩte irio cia ng'ombe. Ũguo Ngai nĩ mwĩhokeku. Scholar, Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩ ngwambata mweri ũyũ, mwaka ũtanathira mũno thiĩ ngone dad nĩgetha ngĩmenye ũrĩa kĩhana na ũrĩa gĩtariĩ. No mũgeithie mũno, no mageithie mũno othe, nginya Wanjiru othe mageithie mũno, na Njeri wote wasalimie. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nancy Wanjiku nĩoiga ndĩna thayũ wa Ngai na nĩ honokete. Jesu Kristo nĩ mwathani na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno. Ngai akũrathime Nancy Wanjiku na ũkorwo na thayũ ũcio wa Ngai. Ndika nĩ mũrĩ mwamenya ũndũ ũmwe, thiri ĩmwe ya thayũ wa Ngai. Thayũ wa Ngai nĩ ũtuganaga. Thayũ wa Ngai nĩ wohanagĩra. Thayũ wa Ngai, ũkĩruta wĩra wa Ngai ũkoragwo na gĩkeno na ũkoragwo na hinya mũingĩ, na thayũ wa Ngai ndũteagĩra andũ maũthĩ. Ngai aromũhe thayũ ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai aromũhe hinya inyuĩ mwamũrĩtwo, inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mwega mũno maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana hamwe mwaka-inĩ ũyũ. Maũndũ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda tũrũgamie mbere ya Ngai, ũndũ wĩtagwo project citũ ciothe iria irũgamĩte. Ngai witũ nĩ egũciriũkia, na Ngai witũ nĩ egũtũhe financial breakthrough nĩgetha project citũ ithiĩ na mbere. Na project yaku ndũngĩhoera wĩna matũkũ ya ngoro, no nginya ũkorwo na thayũ, na no nginya ũkorwo na gĩkeno, na no nginya ũkorwo wĩhokete Ngai mũno mũno, na maũndũ mothe magakorwo makĩrĩ mega. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, nĩ ndakena ariũ na ithe witũ nĩ acio metĩkĩra kũruta wĩra wa ngoro ciao, kwandĩka kuga imeni, acio othe maparticipatĩte online. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngakena nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai, na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Ithuĩ tũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra, tũtikũhoya Ngai cia diviners, tũtikũhoya mĩaki ya kũngĩ, tũtigũtukania Ngai ũrĩa tũĩ. Ngai witũ tũmũrutaga kiugo-inĩ gĩake, Ngai witũ tũmũrutaga roho-inĩ mũtheru tondũ nĩ Ngai. Tũgathoma kiugo, tũkagĩa na Ngai, tũgetĩkia Ngai, tũgetigĩra Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hana Ndung'u ũyũ nake nĩ andeire, ciana ici ciakwa na inyuĩ nĩ mũmakaga, rĩu Hana Ndung'u wathire kũ? Ũrĩ Bahrain. Nĩ tuokĩra o wega na twĩna thayũ wa Mwathani. Hana Ndung'u nĩ wandeire, no Ngai agĩkũrathime ũrĩ kũu bũrũri wa Bahrain, na ũngeithĩrie kana na ũkere guka arĩ o haha ndarĩ na ũru, na arĩ o na thayũ wa Mwathani. Na nĩ njũĩ rĩu ndũrahutĩka wĩ rungu rwa metha nĩ gũtheka. Hana Ndung'u endete gũtheka mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na no agũthekerere. Andũ arĩa mendete gũtheka nĩ mathekagĩrĩra andũ. Ona nĩ athekagĩrĩra rĩmwe akanjĩra ndathiĩ mũthĩ uma mũnogu, uma mũnogu. Ngai witũ no mwĩhokeku. God bless you. Inyuothe nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na wendo wa gĩkeno kĩa Ngai, na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Niĩ kĩrĩa ndĩmũhoyagĩra, he hĩndĩ Mabaũrũ arĩirie kanitha wa Aroma, akĩwarĩria na tha mũno, na kiugo kĩu nĩ njiguaga tha ona niĩ ngĩkĩgweta atĩ ariũ na arĩa ithe witũ, ũndũ ũrĩa nyendaga mũno rĩ, na ngamũhoera Ngai mũno rĩ, no atĩ mũhonoke.
tondu ati mwina kio muno wira-ini wa Ngai no kio kiu kianyu gitiri na umenyo. Riria ndireciiragia uhoro wa kio kio menyo wa nyumba ya Ngai na kio kiu gikaga umenyo, ni ndaukitwo ni maundu maingi muno thutha uyu. Wahota gukora mundu arerutaniria ona kuhoya komete kigongona-ini no ruthuro ni ruingi. Wahota gukora mundu arerutaniria kuhoya etambũrũkĩtie mathabahu-inĩ atĩ nĩ kũhoya nĩ ũrĩa rikĩrĩte, no rũmena na ũiru no thũ nĩguo mũingĩ. Ngai arotũteithia kĩo mwĩna kĩo. Wahota gũkora mũndũ agocire agoca Ngai ena kĩo mũno gĩa kũgoca Ngai, ena kĩo mũno gĩa kũinĩra Ngai, no ndangĩgeithia ũrĩa ũrahũra ndarama. Mũkũithia wa rwĩmbo ndangĩgeithia ũrĩa ũrahũra ndarama nĩgetha rwĩmbo rũgĩe cama. Mũhũri wa keyboard ndangĩarĩria ũrĩa ũrahũra ngita. Mwĩna kĩo mũno ariũ na arĩ ithe witũ wĩra-inĩ ũyũ wa Mwathani, no rekei kĩo gĩkĩ kĩanyu kĩgĩe na ũmenyo. Rekei kĩo gĩkĩ gitũ kĩgĩe na ũmenyo. Ithuĩ athaithi Ngai na ithuĩ ahoi Ngai twĩna kĩo mũno, kũhoya tũkomete mathabahu-inĩ, tũikarĩte thĩ mathabahu-inĩ nĩ ũrĩa tũrikĩrĩte wega, no ũrĩa twĩna hinya mũingĩ wa Ngai, no rũthuro wendo wa Jesu Kristo ndũrĩ thĩinĩ witũ. Ũgakora mũhunjia nĩ mũhunjia mũno ta John Gĩthire wa Nding'ũri wakuma haha Gathanjĩ ka rũgongo, nĩ ndatigire kuga Mũnjeme. Ũgakora nĩ mũhunjia mũno, Ngai witũ arogocwo, no ndingĩgeithia mwenzangu, ndingĩgeithia Pastor Lucy Njoki wa Mwaũra, no ndĩna kĩo mũno nyũmba-inĩ ya Ngai, ndĩna kĩo mũno, no kũnyarara nĩ nyararĩte arĩa marĩ rungu rwakwa, nĩ nyararĩte arĩa marĩ igũrũ rĩakwa, ndĩna kĩo mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ Paulo akĩra andũ a Roma, inyuĩ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ njũĩ mwĩna kĩo mũno wĩra-inĩ wa Ngai, mwĩna kĩo kĩnene mũno wĩra-inĩ wa Ngai, no kĩo kĩu kĩanyu gĩtirĩ na ũmenyo. Kaba kũgĩa ũmenyo nyũmba-inĩ ya Ngai, kaba kũgĩa ũmenyo kiugo-inĩ kĩa Ngai, kaba kũgĩa ũmenyo wĩra-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, kaba kũgĩa ũmenyo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gũkĩra kwaga ũmenyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Mwathani Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha na Ngai witũ aromũhonokia, na kĩo kĩrĩa mwĩnakĩo kĩa nyũmba ya Ngai kĩeherie rũthũũro, kĩeherie rũmena, kĩeherie ũiru, tondũ ũiru nĩguo mũingĩ. Ũiru wa iheo nĩ mũingĩ, rekei ndĩmwĩre. Githĩ ndikoretwo field-inĩ ĩno, ũiru wa iheo nĩ mũingĩ mũno. Ũngĩkora mũndũ nĩ mũthaki wa keyboard ndendaga ũcio ũngĩ athake, akorwo mũndũ nĩ mũthaki wa ngita ndendaga ũcio ũngĩ amenye gũthaka, tondũ wa roho wa ũiru. Nena kĩo mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai aromũteithia na Ngai aromwĩka wega na Ngai aromũhe thayũ, Ngai aromũhe hinya. Eheriai roho wa ũiru thĩinĩ wanyu, tondũ ũiru nĩguo ũtũmaga Kaini orage mũrũ wa nyina Habili. Saitani rĩrĩa ahenirie mũtumia, roho ũrĩa waingĩrire kũu nĩ wa maheni mũciĩ-inĩ ũcio, roho ũrĩa waingĩrire kũu nĩ wa gĩkuũ, rũthũũro na rũmena, roho wa kĩũragano, njũragano ũkĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Adamu, nĩ tondũ wa mũka gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria nyoka. Ngai arotũteithia, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa mareyumĩria. Ĩanga Biblia ĩno tio ĩyo wĩnayo yaku original, ikara nayo nĩ yaku na andũ aku na famĩlĩ yaku. Ithuĩ tũĩ no twakorire. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ mageria gũtwistwo, maikio moko-inĩ ma ndamathia, maikio moko-inĩ ma mũndũ. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, na ndũgathikĩrĩrie matũhũhũ, tiga gũthikĩrĩria matũhũhũ. Ĩtĩkia Ngai ũrĩa ũĩ na Ngai ũrĩa wendete ũtegũthikĩrĩria matũhũhũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ngai aromũririkana, Ngai witũ aromũhotanĩra, na tha cia Ngai iromũingĩhĩra, hinya wa Ngai ũromũingĩhĩra.
kiugo kia Ngai kiromutongoria maundu-ini mothe. Ariũ na arĩa ithe witũ, mwĩhoko wanyu rĩ, rekei utige gukorwo harĩ andũ. Meciria maku tiga gukuĩrwo nĩ mũndũ. Ona ta rĩu bũrũri-inĩ wĩna kambĩni, tiga gukuĩrwo meciria manyu nĩ ateti. Tiga gukuĩrwo meciria manyu nĩ arĩa marĩ igweta. Tiga gukuĩrwo meciria manyu ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Onawe wĩna hinya wa gũtua matua. Wĩna hinya wa gũtua matua. Makuga ũrĩa ũĩ na ũrĩa ũrenda na ũrĩa wĩtĩkĩtie Ngai waku. Rekei twĩtĩkie Ngai wa igũrũ. Ngai ũtegũcenjia na Ngai ũtekũgarũrũka. Na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Na Ngai araria na mũgambo mũnene akoiga mũrĩ agima. Na mũndũ mũgima rĩ, Paulo akiuga rĩrĩa ndarĩ mwana, ndaikaraga o ta mwana. Mĩkĩre yakwa ya maũndũ yarĩ o ta ya mwana. Mwarĩrie wakwa warĩ o ta wa mwana. No rĩu tondũ nĩ atuĩkĩte mũndũ mũgima rĩ, ekwaria ta mũndũ mũgima. Ona kĩo kĩa nyũmba ya Ngai rĩ, no kĩa mũndũ mũgima. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũhotanĩra. Ngai witũ aromũhe hinya ariũ na arĩa ithe witũ. Na Ngai witũ aromũnyita guoko arĩ we na mũtikegũmĩre wĩra ũyũ. Kwĩrutanĩria rekei twĩrutane no mũtikegũmĩre. Na mũtigetĩkĩre kuohwo meciria mũtũrio ndini-inĩ cia diviners. Mũtigetĩkĩre. No ĩtĩkĩrai gũtũrio kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ĩtĩkĩrai gũtũrio ũhoro-inĩ ũrĩa wĩ wa ma. Ũrutani ũrĩa wĩ wa ma. Kiugo kĩrĩa gĩ kĩa ma. Ũhonokio ũrĩa wĩ wa ma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanamake nĩ ũrĩa andũ maragũcambia. Ndũkanamake nĩ ũrĩa andũ marakwĩra. Maka nĩ ũrĩa ngoro yaku ĩtanĩtio na Ngai. Makio nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Kĩrĩa ũigĩte ngoro nĩkĩo gĩgũtongoria. Ngai aromũrathima mũno mũno na mwĩke wega. Ngai aromũtũria tha-inĩ ciake. Na tũkĩaria kiugo kĩa Ngai, nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrerire Ngai, atũheage ũtaũku na atũheage ũmenyo. Tũtikae kũhana andũ aya marĩ na kĩo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, no kĩo kĩu kĩao gĩkaga ũmenyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndũkae kuona mũndũ ũcio ũngĩ ena gĩko. Ndũkae kuona mũndũ ũcio ũngĩ atarĩ mũtheru na atarĩ mũthingu. Amba ũrute mũgogo ũrĩa wĩ ritho rĩaku. Wambe ũrute mũgogo ũcio na ũthire biũ. Ũgĩcoka kũruta kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩa mũrũ wa thoguo. Amba ũrute mũgogo ũcio ũrakũgia. Tondũ ndũrenda kuona ng'ani ũramba kũhinga maitho. Na wakora nĩwe ũrahoithia. Ndũhingaga maitho mũroraga ũguo karũ nĩkĩ ũyũ areka. Wakora nĩwe ũrainithia. Mũgogo ũrĩa wĩ ritho rĩaku ndũngĩreka ũhinge ritho. Ona ndũngĩreka ũtumũre kanua ũgoce. Tondũ wa roho wa ũiru. Tondũ wa roho wa rũmena ndũkanone wĩ mũtheru. Maitho-inĩ ma Ngai ona Jesũ oigire atĩrĩrĩ, niĩ ti niĩ mwega. Ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Na mwanake ũcio agĩcirithia kĩũrio nĩ ũthomaga. Ũiguaga atĩa? Ũthomaga atĩa? Ũiguaga atĩa? Kiugo kĩu nĩ kĩritũ mũno. Ũngĩikara thĩ ũgĩtaũkwo na ũgĩcirie. Ngai witũ aromũrathima. Inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo na inyuĩ mũteithĩtio nĩ Ngai ũrĩa we. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana maũndũ-inĩ mothe. Gĩai na kĩo kĩna ũmenyo, kĩo gĩtarĩ na ũiru, kĩo gĩtarĩ na rũthũũro, kĩo gĩtarĩ na rũmena. Tigana na kĩo gĩa kuonania nũ ũkomire mũno mathabahu-inĩ mathaa maingĩ. Onania kĩo kĩa wendo, onania kĩo kĩa wohanĩri, onania kĩo, Bwana asifiwe sana, gĩa kwĩnyihĩria Ngai. Ndũngĩhota kwĩnyihĩria Ngai ũtenyihĩirie mũrũ wa thoguo. Ndũngĩhota kwĩnyihĩria Ngai ũtenyihĩirie mwarĩ wa thoguo. Ũguo Ngai arogũteithia mũno na Ngai arokũhotanĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Ciugo citũ nĩ ciugo hũthũ mũno. Ĩtĩkia Ngai, wĩhoke Ngai, twarana na Ngai. Ndũgatwarane na mũndũ, twarana na Ngai. Nĩgetha rũgendo rũhũthe na nĩgetha maũndũ mahũthe, twarana na Ngai. Rũgendo rũrũ twarana na Ngai. Na tondũ ihinda-inĩ rĩa mathaithana, ariũ na arĩa ithe witũ, ira no ũmũthĩ na rũciũ tũkĩregana na mĩtino yothe ya barabara, tũcoke tũtũngane njatha-inĩ mũthenya wa Sunday. Tũtikũhoya ũrĩa andũ mahoyaga, tũtigũteng'era atĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Niĩ ndiĩkaga ũndũ ũrĩa andũ mareka. Ndeithagio nĩ roho wĩ thĩinĩ mũno, roho mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndirũmagĩrĩra kĩrĩndĩ ta Saũlũ, nũmagĩrĩra roho wa Ngai ũrĩa arathana, nũmagĩrĩra mũgambo wa Ngai ũrĩa ũroiga, na mũgambo ũcio ndũhĩtithagia njĩra. Na tiga nĩ mũgambo ũyũ ningĩ anamerũkio
ningĩ anathira, ndanahĩtwo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, ndanahĩtwo nĩ arĩa manakoma gĩthũri-inĩ gĩakwa, ndanahĩtwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao, ndanahĩtwo nĩ arata, no nĩ tondũ wa kũrũmĩrĩra mũgambo wa Jesũ mũrĩithi, atĩ gerera haha, gerera haha, gerera haha, kũrũmĩrĩra tu mũgambo wa Jesũ mũrĩithi, ndingĩhĩtithia rũrũ. Tũtingĩnyuĩra gĩkombe kĩnyuĩrĩirwo nĩ Saitani, tũtingĩnyuĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono, tondũ na Jesũ witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie ndanyuanagĩra gĩkombe kĩmwe na diviners, ndanyuanagĩra gĩkombe kĩmwe na nduĩra. Ngai witũ arotũteithia. Ũguo arahũkai ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ bũrũri witũ nĩ ũgũmĩirwo nĩ mĩtino. Ndarĩrio na mũgambo mũnene mũno, na njugaga nĩ kwaria ngwaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndonio setup ya mĩtino ya barabara ũrĩa setagwo na ũrĩa setetwo, tondũ nĩ setup. Na ndamwĩrĩte ũguo kĩndũ mĩaka 2 mĩthiru, ngĩmwĩrwo na arĩa mwana ona manakua na gũkũ barabara-inĩ, ta gavana wĩho wakuire wa Nyeri, ngiuga ĩyo nĩ setup, nĩ setup ya mĩtino ya barabara, nĩ setup ya mĩtino ya ndege tere ũragire Saitoti, nĩ setup, ĩkoragwo arĩ setup. Na mũnjigue na mũthikĩrĩrie, na ndikagia ngundi rĩera-inĩ ta ngũhũra rũhuho niĩ, na nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha, nĩ setup. Na maũndũ marĩa ndatarĩrio na maũndũ marĩa njũĩ nĩ mangenia mũno. Ndona ũndũ ũyũ tũreka wa kũregana na mĩtino ya barabara, ariũ na arĩa ithe witũ, mĩtino yothe ya kũraga ciana, ya kũraga athuri na atumia, ya kũmomokerwo nĩ nyũmba, ya kũmomoka, ya kũgwa na ngari, ya mĩaki nginya mathukuru. Tũirigĩre mathukuru maitũ mũno, tũhoere ciana citũ iria irĩ mathukuru mũno, ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai arotũteithia mũno, na Ngai arotũhotanĩra mũno. Tũregane na mĩtino ĩyo. Ũndũ ũcio tũbangĩte wĩ Ngai-inĩ, na ũndũ wothe tũbangĩire kĩgongona-inĩ, na ũndũ wothe ngeragĩria kĩgongona-inĩ, ndiugũkagwo. Wĩ mwega, wĩ mũru, ndiugũkagwo, tondũ maũndũ mega ngĩaragia, mũririkane ndĩ mũndũ, na rĩngĩ nĩ nderethaga rũrĩmĩ. No Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ Ngai. Ariũ na arĩa ithe witũ arahũkai, turege na ciana cia bũrũri wa Kenya, athuri a bũrũri wa Kenya, atumia na anake na airĩtu, na turegane na mĩtino ya barabara. Na nĩ mũkuona andũ makiuma haha magathiĩ gũita maguta kũu, ndingĩita maguta kũu, niĩ ndingĩtongorio gũthiĩ gũita maguta kũu. Inyuĩ thiĩ, inyuĩ mũrathiĩ mwaitire maguta haha Naivasha mwaki ũgĩakana, ũgĩcina ngari nyingĩ mũno. Maguta macio nĩ betũrũ, manyu makoragwo arĩ betũrũ ya kuongerera mwaki wa ngoma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 na tũkarĩkia, na twatigĩrĩire Danieli agĩthaitha mũthamaki nĩgetha Shadraka na Meshaki na Abednego onao maona tũmawĩra matige gũkĩhũta mũno andũ aya Ngai. Na tũgĩtigĩrĩra Danieli nĩ aheo iheo, na iheo nene nĩ mũthamaki, nĩ tondũ wa kũrara heho-inĩ akĩrĩo nĩ rwagĩ, kũrara akĩhoya. Hĩndĩ ĩyo hatiarĩ andũ maragia na gũtirĩ andũ manegenaga. Hĩndĩ ĩyo ahoyaga gũtirĩ andũ maragia, gũtirĩ andũ manegenaga. Hĩndĩ ĩyo rĩ marĩ ũtungata-inĩ, ti wĩra-inĩ marĩ. No moimĩra haha ha kũheo iheo rĩ gũgĩtuĩka me wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo mahoyaga Shadraka na Meshaki na Abednego rĩ, ũmenye kwarĩ gĩkuũ kĩarĩ gĩtue, kwarĩ ũndũ waharĩrĩirio, kwarĩ ũndũ werĩtwo, kwarĩ mũgambo woimĩte he mũthamaki atĩ andũ othe ogĩ a Babuloni moragwo. Arioku mũrori wa nyũmba ya mũthamaki akĩmenya nĩ ngũheneria Danieli na ndĩmũhe ũhoro. Bwana asifiwe sana. Tondũ nake nowe Danieli agũthũkĩirie akĩmera, njĩtĩkĩria, ingĩtĩkĩrĩka nĩwe, ndetwo irio twa mũgũnda tu, ndigane na ndibei ya mũthamaki. Hĩndĩ ĩyo Danieli areganaga na ndibei ya mũthamaki, ndarĩ wĩra. Hĩndĩ ĩyo areganaga na nyama cia mũthamaki, ti wĩra arĩ.
wira woka kuoneka hahambĩrĩria kwamũkĩra iheo nene na mawĩra manene. Mwathani Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Ngai arokũiguĩrĩra tha. Ndũgetigĩre nĩ andũ, ndũgetigĩre mĩgambo ya andũ, ndũgetigĩre ũrĩa andũ mekwa. Ruta wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũkwandĩkĩte. Niĩ nyandĩkĩtwo nĩ Mwathani, hetwo wĩra nĩ Ngai tondũ njĩtĩkĩtie Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, ihinda nĩ ikinyu na no ikinyu. Mwethia-inĩ ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Elija atwaragĩrwo mũgate, mwethia-inĩ ũcio ihinda no ikinyu ta rĩu. O mwethia-inĩ ũcio noguo mũgũikara arĩa mekũrũgama wega. Ngai ena irio ciake na iheo ciake cia andũ ake arĩa maramũtungata na mana roho na arĩa me thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tigai kũrwo nĩ hinya. Nĩ ũrĩa rĩera rĩtũrũrĩire, nĩ ũrĩa bũrũri ũtũrũrĩire, nĩ ũrĩa thĩ ĩtũrũrĩire. Mwĩhokei Ngai, mwĩhokei Ngai na mũtigetigĩre Ngai na mũtikagwe kĩgeranio kĩa Ngai. Ndamũthaitha ariũ na aithe witũ, mũtikagwe kĩgeranio kĩa Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũranjĩkĩra kĩeha, ona ngĩhoya nĩ ndĩra Ngai ndũkareke andũ magwe kĩgeranio gĩaku. No njigue ta ndarus mwarimũ gĩthomithia ciana rĩ, etĩkagia atĩrĩrĩ, ciana icio nĩ ikũhĩtũka 99.99. I expect othe mahĩtũke. Ona nĩ ũguo noguo ũririkane, noguo ndĩreterera. Ngai witũ amũrathime. Danieli ndathirie wiki kwa mũthamaki, ona ndeyendire akĩgũtha gĩthũri, agĩthiĩ akĩaria na mũthamaki akiuma nĩ hararĩ na anake angĩ tũrahoyaga nao. Hĩndĩ ĩyo wonire warekereria mũgambo mũthamaki witũ. Hĩndĩ ĩyo woigire andũ arĩa ogĩ moragwo. Harĩ anake angĩ ndathire ngĩnyita, twanyitanire moko nao. Ũmwe etagwo Hanania na Mizaeli na Azaria, matagarũrĩirwo marĩtwa. Ngĩmanyita ngĩmacokia nyũmba-inĩ ya thĩinĩ, ngĩmera rĩrĩa twĩte Ngai wa igũrũ, to Ngai nĩ cia kũndũ kũingĩ. Nĩ tondũ mũthamaki nĩ arĩtie maũndũ ma mbũkĩrĩra, maũndũ ma marakara, maũndũ ma matũkũya. Tũhoe Ngai wa igũrũ nĩgetha heane ũrĩa kĩroto gĩtariĩ na ũtaũri wakĩo. Hĩndĩ ĩyo matiarĩ wĩra, hĩndĩ ĩyo rĩ matiorotagwo, no nĩ hakinya hĩndĩ mambĩrĩrie kuorotwo andũ a Ngai tondũ wĩra nĩ wagimara. Rĩrĩa wĩ maru-inĩ ũgĩthaitha Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, gũtirĩ mũndũ ona ũkuonaga. Rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ ũgĩthaitha Ngai irĩma-inĩ ngurunga-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũkuonaga. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndatũrĩinirwo nĩ mũtungatĩri ũmwe wetagwo James, tũthiĩte mahoya nake Mount Kenya. Nĩ andutire mũno ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai na nĩ ahurũkire. Rekei ahurũkie ũhoro. No ndamenyire na ndĩ mũcerere, ndamenyire last year kĩndũ mweri wa mũgwanja, nĩ ahurũkie ũhoro. Akĩnjĩra gũkũ ndũngĩrĩo nĩ nyamũ wĩna wĩtĩkio, nyamũ ici akĩrĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũretigĩra kĩ? Tiga gwĩtigĩra. Tũgĩthiĩ na gũkũ Abadia na andũ angĩ, ũkĩragwo atĩrĩrĩ, hoera haha. No kaĩ njogu nĩ yagerera haha ĩ? Maya nĩ makinya ma njogu. Ona gĩkĩ nĩ kĩoro kĩa njogu. Ũkoiga njogu mũndũ kana njogu nyamũ, ma nĩguo ndamoragia. Njogu mũndũ hoya, hoya. Rĩu ũrahoya rĩngĩ ũhingĩte ritho rĩmwe ũguo. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũrakuona. Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ugaga wĩ wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndigũ compromise. I'm not ready to compromise. Ndigũtukania wĩra ũyũ na ndikũinamĩrĩra Ngai ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩya mũndũ mũka, ĩya mũndũ mũrũme, ĩya mwanake, ĩya mũirĩtu, ndikũinamĩrĩra Ngai ĩngĩ. Ũyũ Ngai nĩwe ngũtũra nyinamĩrĩire na nĩwe ngũtũra njĩtĩkĩtie. Hallelujah. Ngai amũrathime. Ũndũ ũyũ nĩ ũrekĩra ngoro yakwa hinya raini ya 49 atĩ nake Danieli agĩthaitha mũthamaki. Athaitha mũthamaki nĩkĩ? Nake mũthamaki agĩcoka agĩtua Shadraka na Meshaki na Abednego
Hanania na Mishaeli na Azaria. Hanania, Mishael, Azaria. Neo Shadrach, Meshach, Abednego. Mathito mimanite thutha uguo matuirwo. Agithaitha muthamaki. Bwana asifiwe sana. Agitua Shadrach na Meshach na Abednego aroria mawira maria marutagwo kuu bururi ucio wa Babuloni. Uguo batuirwo na wandu anene. Kurora bururi wa Babuloni. Ni warigicirio ni ahoi Ngai Babuloni. Hallelujah. Nari korwo Babuloni itu yarigicirio ni ahoi Ngai matari no hinga. Matari no cuke. Matari na ruthuro rwa ngoro. Nari korwo Babuloni itu yarigicirio ni Hanania na Mishaeli na Azaria. Hanania, Mishael, Azaria, Shadrach, Meshach, Abednego. No umuthi Shadrach witu na Meshach witu na Abednego witu. Maona mena Bible no maraita thakame. Ona mena Bible no maraia. Ona mena Bible no maragana. Ngai tuiguirire tha. Ngai turekere mawihia na mawaganu maya. Hallelujah. Ati no riri Danieli we mwene aikaraga oku kwa muthamaki kihingo-ini agituo murangeri mwihokeku. Danieli jetikitie ni murangeri mwihokeku. Danieli ni murangeri utari ucuke. Danieli ni murangeri wina hinya nginya wa mahoya. Uguo na ngitiwe kurara i macho ona ke kurara i macho. Hallelujah. Ngai tondu ni tuigua Danieli 2 twitikirie tuigire thiini wa chapter 3 na tondu witagwo Ngai he roho wa ugi no menyo no tauku leke nduike uteithio kuri wira uyu waku na kuri kanitha uyu waku no leke andu amaigue mugambo waku na mawathikire aria managa kuigua mugambo wa munabii na maria thamaki kiugo-ini giaku ni guthira mathiraga na tondu witagwo Ngai twitikirie nie na athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi tuingire Danieli chapter 3. Ugi uria wi haha mwathani tuthomithia riwe ithui tutingihota na tondu ni watutigeire roho mutheru atuike murutani witu atuike mututeithia. Roho wa Ngai wi mutheru itikira guturuta itikira gutuhuthiria githomo giki itikira gutuma tunyite na tutaukwo. Roho mutheru wa Ngai we niwe twendete na niwe twambararitie. We niwe murutani witu munene. We niwe hinya witu. We niwe mwihoko witu. Tukwendete tondu ni uri hinya na ni uri uhoti thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Korwo twi kanitha-ini ingi amwira geithio cio muriganitie omwira ni tukugarura kanitha hanini ni tukugarura githomo hanini tondu twataririe uhoro wa Danieli ke tuigue nacio riri mbogi iria muthamaki ekugia nacio ni aigua no iga Ngai wa Danieli ni Ngai no riri thiini wa chapter 3 githomo giki ni gia cenjia na nikio gigutuma tuingire urutani-ini uria turi wa mahinda maya na giki kuma haha chapter 3 guthie na mbere niho hatumire nyende gucokera thiini wa ibuku ria Danieli ni tuthomete kuguririo nigetha riu muigue haria thiri na muigue wega haria bururi wanyu ri na haria athamaki anyu ari mari. Mwathani Ngai witu arogocwo na roho wa ugi na roho wa umenyo uria Ngai ahete wa kiugo giake ndugatuike wa tuhu matu-ini maku ndugatuike wa tuhu ngoro-ini yaku. Twika mutiririri bururi mwega no twike ithano ria wira wa Ngai riega na riri ari na rithe witu ona ni hoyagirai na ni ndimuhoyagira. Na Paulo erithe andu a kanitha wa Korintho na kanitha wa Galatia na kanitha wa Efeso no kedie kugweta Efeso kegwete haria ndi na uma naho ndikae kuhitithia wira wa Ngai. Kanitha wa Galatia na kanitha wa Korintho ari na rithe witu leke ituhoyanagira mundu na uria ungi oyo na first Peter ni aritie horo cio na second Peter leke ituhoyanagira mundu na uria ungi tunyitanagirire tondu ngihota wi wiki ona nie ndihotaga ndi nyiki. Ni ndiretikia riri ni kuri na andu matengeranitie
na project cigana ona thiini wa bũrũri-inĩ wa Kenya marĩ mabũrũri ma nanja ngetikia atiriri nĩ tũgũtigĩrĩra mawĩra manyu nĩ marũgama. Ngai arorũgamia project cianyu, Ngai aroteng'eria mahinda, Ngai aromũhe speed anointing, Ngai aroteng'erania na indo cianyu, mũroteng'erania na indo iria Ngai amũrathimĩire, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Jesu nĩ mwathani na nĩ mũrĩithi mwega. Mahinda na mathaa nĩ cia Ngai. Rĩu rĩ nĩ twaingĩra thĩinĩ wa chapter 3 na ngwenda ũthikĩrĩrie ũnjĩre atĩrĩrĩ, kana mũthamaki ũyũ nĩwe wahonoka haha kana nĩwe ũyũ kana no ũngĩ. He hĩndĩ Johana atũmire arutwo ake kũrĩ Jesu Kristo ekorokoro-inĩ atĩ tathii mũri mwathani atĩrĩrĩ, nĩ ũyũ ũrĩa Johana oigĩte nĩ agoka kana tweterere ũngĩ, tondũ ũhoro wa Ngai nĩ ũhoro wĩ kĩriga. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue atĩrĩrĩ, mũthamaki ũcio ti Nebukadnezaru nĩ ombithirie mũhianano wa thahabu. Mũhianano nĩ wa Ngai witũ, naguo ũraihu waguo warĩ mĩkono 60 na kwarama kwaguo kwarĩ mĩkono 6. Nake akĩũhandithia werũ wa Dura kũu bũrũri wa Babuloni. Nĩ harĩ ũndũ ndamwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na korwo no mũririkane arĩa twathomete nao rĩa mbere ibuku rĩa Danieli. No menye twambĩrĩirie Danieli 6, mũririkane wega, nĩ gũcoka ndathire ngĩcokaga na thutha 5 ngiona haya yanga nĩ ũndũ mwega tũkĩambĩrĩria mahoya ma rũcinĩ na mahwainĩ tũgĩkĩbanga rĩu chapter wega. Nĩ ndokire na ngĩmũthomithia haha na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, na noguo nguga tondũ roho wa Ngai ndehĩngĩcaga. Itũra rĩrĩ rĩa Dura kana werũ ũyũ wa Dura ũyũ wahandirwo mũhianano nĩ mũthamaki Nebukadnezaru nĩ ta iharo iria tũthiaga cia mĩbira. Nĩguo ndoigire tũgathiĩ nĩ mahoya, nĩ tũthiaga Kasarani, nĩ gũthiagwo Nyayo Stadium. City Stadium nĩ tũraga niĩ ndiũĩ, na Kenya gũtirĩ iharo nyingĩ, no nĩ gũkĩrĩ kĩa Ndumberi, nĩ gũkĩrĩ gĩa Kĩrigiti, nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ gũgĩthiagwo na nĩ iharo ngiurĩrwo. Iharo cia Kenya nĩ ciuraga nja, nĩ cia ici icio rĩngĩ theri nyingĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku, no nĩ igũkĩgitwo igũrũ. Werũ ũyũ wa Dura mũthamaki akĩwamũra, akĩmenya werũ nĩguo ngũthiĩ kũhanda mũhianano. Na haha ũnyite mũno, ti mĩhianano. Tohe mũndũ ũrangararagia mũno akĩnjĩra atĩ mũthamaki Nebukadnezaru nĩ ahandire mĩhianano. Ngĩmwĩra ahandire mũhianano ũrĩa maandĩko manjĩraga, na ndamwĩra thikĩrĩrie tondũ tũrorete kũingĩra chapter 3. Ahandire mũhianano, no rĩrĩ mũhianano ũyũ nĩ mũgayanie. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, mũthamaki ũcio ti Nebukadnezaru nĩ ombithirie mũhianano wa thahabu, naguo ũraihu waguo warĩ mĩkono 60. Mĩkono andũ arĩa mohĩgĩrĩire rĩ, nĩ ndona mũndũ ta rĩrĩ ũyũ ũhoro ũngĩkorwo athuri haha matirigagwo mũno. Nĩ nguonete Hiram handũ, Hiram tatũtarĩria atĩrĩrĩ, nĩ katiwe ndona handũ, nĩ kũmuonete ta ingĩrire woro-inĩ. Mũkono rĩ nĩ kuga atĩa? Hihi rĩ nĩ buti kana nĩ mita? Bwana asifiwe sana. Kona inyuĩ atumia tondũ no mwagĩthomire ũhoro wa construction rĩ, ta twĩrei mũkono nĩ kĩĩ, nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ nyenda tũgathomithia hamwe na inyuĩ, tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na tũgakorwo tũraruta wĩra ũyũ ũndũ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Mũnjĩre atĩrĩrĩ, mũkono nĩ kĩĩ? Mwarĩ wa Njeri ta njĩra mũkono nĩ kĩĩ, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Na andũ akwa nĩ aingĩ, Ngai amũrathime na mwĩke wega, nĩ mũkĩrĩte wega, no mũgũthiĩ mũgĩgĩtanaga, tondũ no nginya tũkorwo na ũrutani ũyũ mũno. Mĩkono 60 ona kwarama kwaguo kwarĩ mĩkono 6. Nake akĩũhandithia werũ wa Dura kũu bũrũri wa Babuloni. Mwathani arogocwo.
ndikwenda tuge atiriri na twicirie atiriri weru uyu wa Ndura ri wina maundu maguo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Reke hanini ndore handu ndirenda kurora ari na rithe witu ndiramenyete reference ya wega no ni wega kurora ndikae gukorwo iho na Ngai witu ni mwihokeku. Ta njokagiria atiriri ari na rithe witu mukono ri ni mitai kana ni futi nigetha tumenye na tukorwo turiega. Mujire wega ni mita ndona na hele kwandikaga mita coko. Tareke tuigire thiini hanini wa Thaburi 96 na twambiririe raini ya mbere na no guthoma itikai kuinira Jehova rwimbo rweru, muinire Jehova inyui andu othe a thi. Na nigenete muno ni aria mathikiririe kihunjio kia Jetha-ini Sunday Thaburi 140 ni andu ni makomentete na ngakera Ngai ni thengiu no hinya wa Ngai na Roho Mutheru. Itikai kuinira Jehova rwimbo rweru, muinire Jehova inyui andu othe a thi. Andu othe a thi ri marurunganaga magika atia? Aya marurunganithio ni muthamaki nigetha mahoe muhianano weru-ini uyu waki. Bwana asifiwe sana. Wa Ndura no ukururire ndukae gukuririkanira weru wa Ndura kwaje ndiwikiraga na rendi ni tathikiriria uigue inirai Jehova, gathai ritwa riake, hunjagiai uhoro wa uhonokanio wake muthenya o muthenya. Korwo ni mundu ta Danieli wetanire weru-ini uyu wa Ndura ri kingiari kihunjio kia goro muno, kingiari kihunjio kia bata muno. No muthamaki etia mucemanio athie ambithie muhianano wake. Tuna na mujire ni ndona ni mujira ni meters benete ni njira ni meters ane hega. Bwana asifiwe sana. Gathai ritwa ria Jehova, hunjagiai uhoro wa uhonokanio wake muthenya o muthenya. Rekei tuhunjie uhoro wa uhonokio, no tutige gucokaniriria andu tumohe meciria. Ngai ni atuteithie he haria ndenda tukinye. Tareke tuingire thiini wa verse 3. Ganai uhoro wa riri wake nduriri-ini, mawiko make na magegania mukimaganire iruka ciothe cia andu. Ni undu Jehova ni munene na ni wa kugocwo muno, we ni wa gwitigirwo gukira ngai ciothe. Jehova ni wa gwitigirwo gukira muhianano uyu wambithio ni muthamaki Nebukadnezar. Eno ni Murata wa Ngai TV.
ciothe cia irĩndĩ no indo itarĩ kĩene, ĩndĩ Jehova nĩwe wombire igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 6. Mbere-inĩ yake hatũũraga ũtĩĩku ona ũkaru. Jameni, amen. Kũu gwake kwamũre gũgagĩtũũra hinya ona ũthaka. Kwa Ngai witũ gũtũũraga hinya na ũthaka. Kwa Ngai witũ gũtũũraga hinya ona ũthaka. Mbere-inĩ yake hatũũraga ũtĩĩku na ũkaru. Mbere-inĩ ya Jehova hatũũraga ũtĩĩku na ũkaru. Kũu gwake kwamũre gũgagĩtũũra hinya ona ũthaka. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ a Ngai mena riri mũingĩ ũguo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ mwanyita andũ a Ngai. Nake mũthamaki nĩ akararia uge ũyũ. Raini ya 5. Thima-rĩ, ngai icio ciothe cia irĩndĩ no indo itarĩ kĩene. Ngai icio ciothe cia thamaki no indo itarĩ kĩene. Ngai icio ciothe cia kĩrĩndĩ nĩ indo itarĩ ũhoti. Na ti thaka, nĩ njong'i. Ahoi mĩhianano matirĩ riri, matirĩ gĩkeno. Ngai ciao nĩ indo itarĩ kĩene. Na nĩ mũbatiĩ nĩ mũmenye Jehova nĩwe wombire nginya igũrũ ona thĩ ĩno. Na twerwo nĩ kiugo kĩa Ngai, mbere-inĩ yake hatũũraga ũtĩĩku ona ũkaru. Kũu gwake kwamũre gũgagĩtũũra hinya ona ũthaka. Bwana asifiwe sana. Lahai Jehova inyuĩ mĩhĩrĩga yothe ya irĩndĩ, lahai Jehova atĩ nĩwe wĩ riri na ena hinya. Lahai Jehova nĩ kũgwetaga riri wa rĩtwa rĩake, ũkai na ihaki mũgĩtonye nja-inĩ ciake. Ĩgĩthathaiei Jehova mũgemete ũgemu ũrĩa wa ũtheru. Tetemekai mwĩ mbere yake inyuĩ andũ othe a thĩ. Ugai ndũrĩrĩ-inĩ atĩrĩ, nĩ hĩndĩ Jehova agwatĩte gũthamaka. Ndakwa nĩ kiugo tũthomete ona kũrĩa kanitha-inĩ. Nĩ hĩndĩ Jehova agwatĩte gũthamaka. Ngai witũ nĩ atuĩke wa gũthamaka. Ũyũ mũthamaki Nebukadnezaru, ũyũ akamũhianano, ti mĩhianano, sorry. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 2, Danieli 3. Nake mũthamaki ũcio ti Nebukadnezaru agĩgĩtũma akĩũnganithia anene na anyabara na abarũthi na arathi a mohoro arĩa nene, divaina iria nene iria ciĩtagia raini, wewe na raini ĩgoka. Agĩtia arathi a mohoro ona ũgĩata tonjata marĩ o haha. Bwana asifiwe sana. Divaina iria o haha. Na aikaria a mĩthithũ na athuri a kĩama gĩake. Nĩ arĩ na athuri a kĩama. Na athuri a kĩama rĩ, ona arĩa makoragwo meho bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ, tiga kĩagagĩrwo kĩene rĩ, athuri a kĩama nĩ a bata. Ũndũ ũrĩa wĩho reke ũkorwo wĩho. Na athuri a tene rĩ, nĩgetha marute mbũri cia kĩama rĩ, nĩ harĩ mĩaka na mĩtugo yaroragwo. Na gũkoneka mũthuri ũcio rĩ, no akinyie thamanji angĩtũmwo. Ari no tũtumũrĩre twana ndĩkĩrĩ o mũthuri. No tũtumũrĩre thamanji barabara, no twage gũkinyia. No mũthuri mwĩkindĩrĩku wa kĩama rĩ, ona mũheanĩre wake wa ũhoro rĩ, nĩ mũhoreru. Mũthuri mwĩkindĩrĩku wa kĩama na ndarĩ ngurubu orotaga akoiga nĩno kana nĩno, orotagĩrĩria ũkĩama wa athuri. Arĩa mekuo rĩ, mokagĩrĩra kanitha.
wĩra ũrĩa mararuta mũritũ mũno nĩ wa gũkĩrĩra kanitha, no nĩ thĩna wanyu. Shida yenu ithuĩ tũtirokĩrĩra ciama cianyu. Ũguo mũthamaki agĩĩta athuri a kĩama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tareke njokerera-inĩ ya kerĩ nĩgetha ũnyite wega. Nake mũthamaki ũcio ti Nebukadinezaru agĩgĩtũmana akiunganithia anene na anyabara na abarothi na arathi a mohoro arĩa anene na ikaria a mĩthithũ na athuri a kĩama gĩake na mawakiri me haha. Na nĩ arĩa maciraga na kĩhoto. Aya matiagomagia cira, matiagũcoragĩra ũrĩa ũgũtunywo title B, matiagũcoragĩra ũrĩa ũkũiywo mũgũnda kana ũrĩa ũgũtunyanĩrwo. Marĩ mawakiri mehokeku, mawakiri marĩa mũrathikĩrĩria mũtuĩke ehokeku. Bwana asifiwe sana. Ona athani a mabũrũri make mothe nĩguo mathiĩ makarugũrie. Kiugo gĩkĩ nĩ twakĩarĩrĩirie mũhianano ũcio wahandithĩtio nĩ mũthamaki ũcio ti Nebukadinezaru. Na ngĩũria andũ atĩrĩrĩ haha, ngĩmoria andũ, tondũ nĩ kũgĩaga na iguũrio nyingĩ-rĩ, twambĩrĩirio nĩ kĩguũrio kĩa mũtharaba, ugai amen. Kĩguũrio kwa mũtharaba nĩkĩ kĩu tũrathiĩ kũguũria. Na ngĩrutana ũrutani wa thĩinĩ mũno, na ndikwenda gũtara ũcio ndarutanire, ndĩrenda gũtara ũrĩa ngũrutana rĩu. Nĩ kũgĩa na kĩguũrio kĩa nyĩmbo, nĩ kũgĩa na kĩguũrio gĩa kĩririkano kĩa ihiko. Kwaya gũkorwo nĩ mĩhianano twambararagia tũtekũmenya nginya ya andũ arĩa makuire. Haleluya. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa maroho na thamaki arĩa manarahũra maroho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Makarugũrie mũhianano ũcio wahandithĩtio nĩ mũthamaki ũcio ti Nebukadinezaru. Ta njĩra mũkĩina rwĩmbo, mũkĩruta rwĩmbo rwa makinya. Atĩ rĩu ĩno nĩ kwaya ĩreruta rwĩmbo rwa Nebukadinezaru. Nebukadinezaru lipacha inde nderia disco dancer inde paparapacha lipacha. Atĩ tũrathiĩ kũrugũria mũhianano, tũreruta rwĩmbo tũthiĩ tũkarugũrie mũhianano ũrĩa ũhandithĩtio nĩ mũthamaki. Na mũririkane ona last year December nĩ kwarĩ kũrugũrio hinya wa Freemasons bũrũri-inĩ wa Kenya, na tũkasimama. Ngĩmwĩra nĩ kwagarwo nĩ gwĩkĩrwo mweri wena, Ngai akĩnjĩra ũhoro ũcio nĩ mũthiru, tondũ nĩ twarũgamire mwanya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra ũkĩina rwĩmbo, ũkĩruta rwĩmbo na ũkarutaga anake aku na airĩtu rwĩmbo kũina na tuni nĩ harĩ nyĩmbo ciĩho cia hymns, nĩ harĩ patriotic songs, nĩ harĩ icio ingĩ nĩ mũgĩciũĩ. Ici rĩu cia gũkĩinĩra mũthamaki nĩcio ngwĩciria patriotic songs, nĩcio rĩu tũreruta. Nebukadinezaru lipacha inde nderia disco dancer. Tũrathiĩ kũrugũria mũhianano. Bwana asifiwe sana. Andũ mahoithagio mĩhianano nĩ andũ arĩa angĩ. Ngamwĩta kĩrugũrio gĩa CD yakwa, tĩnĩndĩrainire rwĩmbo rwakwa ndĩrenda kũmũrugũria. Na nĩnjũĩ kũrĩa ndwarĩte CD icio iria ikahoerwo. Nĩnjũĩ kũrĩa ndwarĩte nyĩmbo ciakwa iria ikahoerwo, nĩgetha ciĩtĩkĩrĩke matũ-inĩ ma andũ. Na ithuĩ tũgathiĩ kũrugũria tũtoĩ nĩkĩ tũrarugũria.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ atũiguĩre wega. Nĩ tũratwarana ari na ithe witũ. Othe metagwo kĩrugũrio-inĩ, no mathiĩ kũrugũria mũhianano ũrĩa ũhandithĩtio werũ-inĩ wa Ndura nĩ mũthamaki. Na nĩ waigua ũraihu waguo mita cia mũhianano ũcio. Haleluya. Na haha hihi nĩ harĩa nĩ megũthiĩ kũrugũria na nyĩmbo cia kĩgoco. Ũkoraga ithabu-inĩ rĩ, ona rwĩmbo rũkiuma rwero rwa kĩgoco rĩ, nĩruo rũramba kũhũrwo kuo. Ngai nĩ atũiguĩre tha. Ũgakoraga andũ othe nĩ arĩu, na kĩrabu-inĩ kĩretwo Diamond Star. Ngai ndamũthomithirie ũhoro wayo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, yaigagwo kĩhingo-inĩ. Ndathire ngĩkora mũkawa ũretwo ũguo, ngĩona rĩu andũ matimenyaga na waragĩrwo raini nyama cia mĩthemba yothe, ngĩmenya aya matiũĩ ĩno nĩ Diamond. Ngĩrore twarĩ nake akĩnjĩra handũ haha he nyama thaka, handũ haha toiga nyama kwagĩra. Ngĩmwĩra nĩ ũramenya meaning ya rĩtwa rĩrĩ? Bwana asifiwe sana. Tondũ marĩtwa maingĩ metagwo maheanĩtwo nĩ ngai cia mahetwo nĩ ngai cia mĩhianano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ, twaria thuri mwathani arogocwo, ndũma rĩ na mwanga rĩ na njũgũ karanga rĩ ciatuĩka ũcũrũ ciĩtagwo uji power. Nĩ ngũthomithia na ũhoro ũcio tũkuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, tondũ nĩguo mũtĩ ũrĩa wĩtagwo mũrĩria ũhote kũhũra ũmaraya wega, ũgĩe na hinya wa kũhota kũhũra ũmaraya wega. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩre, na nĩ ndamũthomithĩtie handũ, no tuge tũtigane na ũhoro ũcio. Andũ aya magĩtwo makarugũrie. Kũrugũria gwĩtagwo atĩa na gĩthũngũ ndigakorwo niĩ itara understand. Ngata cia Ngai, kũrugũria gwĩtagwo atĩa na gĩthũngũ? Makarugũria mũhianano ũcio wahandithĩtio nĩ mũthamaki ũcio ti Nebukadnezaru. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na arũme othe ũkona merekeire guocoro wa gĩthirĩ tondũ nĩ uji power, tondũ tũihũrĩtwo nĩ roho wa ũmaraya na ũtharia. Nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli twĩiguĩre atĩ marĩaga mĩtĩ na makanyua mĩtĩ ya gwĩkĩra mĩĩrĩ yao hinya nĩgetha mahote mathiĩ na mbere na kwagana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai arĩ tha nyingĩ. Nĩ aronche kũrugũria. Ngai arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nake mũthamaki ũcio ti Nebukadnezaru agĩgĩtũmana akĩũnganithia anene na anyabara na abarũthi na arathi a mohoro arĩa anene na aikaria a mĩthithũ, ona athuri a kĩama gĩake na mawakiri, ona athani a mabũrũri make mothe, nĩguo mathiĩ makarugũrie mũhianano ũcio wahandithĩtio nĩ mũthamaki ũcio ti Nebukadnezaru, mũthamaki ũrahonokete ira, mũthamaki wathikĩrĩrio taarani wa Danieli na nyiha mũno. Noiga Ngai wa Danieli nĩwe Ngai. Mwathani agocwo. Ngai wa Danieli nĩwe Ngai. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene mũnananana,
wambarario wambarario wa magegania uhoro-inĩ rwa na Biblia nene na Sila na Shadraka na Meshaki na Abednego na Danieli na mamuhe tauri wa kiroto nĩ ariganĩrwo. Haleluya. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ate rĩu ujipawa ũrathondekwo na bone marrow cia andũ. Ngai iguaga ti bone marrow cia andũ iyo kanina tina gũkũ ndĩ hau ndiraiguĩte na iguo ngoragwo ndĩ informed haha ona ndiarĩ irio. Mahĩndĩ ma andũ. Ngai nĩatũteithie. Mũigui Ngai mũigua tha kaĩ tha ciagaga mũthenya ũmwe thĩ ĩno nĩwe wamĩũmbire o hamwe na igũrũ nĩguo kiugo gĩaku gĩtũre kuo. Waganu wa thĩ ĩno nĩ mũkinyu torĩa wa Sodomu wakinyire. Ngai akĩrakara agĩtũma araika magĩũka kũnina ũru ũcio. Na niĩ rĩu nĩngũthaithana tondũ Saitani nĩehotorete agoka kũnina na goka gũtharia wĩra wa Mwathani ũrĩa mwande. Haleluya. Atĩ he kũngĩ ndĩraiguire ũrathondekwo na mahĩndĩ ma twana tũkuũ. Gĩthũngũ tikuo kwa Bishop. Mũigui Ngai mũigua tha kaĩ tha ciagaga mũthenya ũmwe thĩ ĩno nĩwe wamĩũmbire o hamwe na igũrũ nĩguo kiugo gĩaku gĩtũre kuo. Waganu wa thĩ ĩno nĩ mũkinyu torĩa wa Sodomu ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Tugicokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mwaka wa 2026 na gũtũhingira mwaka wa 2025. Nĩ tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ tũrĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo. Mahoya maya tũgĩtongorio nĩ thimu ya kũigua mũgambo wa Ngai na Bishop John Gĩthĩrĩ. Nĩ ũgekinyia kuo tene tondũ tũgakorwo tũgwetereire. Tukambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Karibuni sana. Petro wa mbere mũrango wa kana kamuhari ga 10. O mũndũ ahana mũramati mwega wa iheo mwanya cia Ngai na no mũhaka ahũthĩrage Ngai amũrathime na mwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na nĩ wega Ngai no mũthiku Nancy. Ndaigua tuge nĩ twaigua ũmũthĩ nĩ twanyita.
Ngai amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Laini ĩno nĩ ngũmĩcokera rĩngĩ nĩgetha mũtigate laini harĩa ihiga rĩu rĩeka atĩ rĩogĩga hinya. Nake mũthamaki ũcio ti Nebukadinezaru agĩgĩtũmana akĩũnganithia nene na anyabara na abarũthi na arathi a mohoro arĩa anene na aikaria a mĩthithũ na athuri a kĩama gĩake na mawakiri ona athani a mabũrũri make mothe, nĩguo mathiĩ makarugũrie mũhianano ũcio wahandithĩtio nĩ mũthamaki ũcio ti Nebukadinezaru. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Kei tũhoe. Ngai nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wĩ mwĩhokeku. Tũtongoria rĩwe. Ke tũigue mũgambo waku arĩ we. Ke tũthome kiugo gĩaku arĩ kĩo. Jehova tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. Jehova tũrathime tũkiumagara na tũkĩhũndũka. Tũririkane nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai no twambararie nĩ tondũ wa tha ciaku. Twĩ moko-inĩ maku Mũrungu ũrĩ hinya. Twĩ moko-inĩ maku Mũrungu ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũtongorie Ngai. Ndahoera maruta marĩa andũ aya marutaga ĩrĩ sadaka, ĩrĩ maciaro ma mbere, ĩrĩ icunjĩ cia 10. Mahotithie Mwathani Ngai kĩgongona kĩama kũhĩtũka kĩgerio ũhoro-inĩ wa maruta, nĩgetha ũmerathimĩre, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama kĩrĩa mekũhanda no gĩkũmera. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngũkinyia hau nĩgetha nayo timu ĩyo ĩngĩ ĩhote kwĩbanga. Nĩ wega sign out mbere hanini na ndagĩka 5-6 nĩgetha time ndĩkae kũrĩa program ĩyo ĩngĩ. Ndĩramũhand offer moko-inĩ ma Ibrahim Musili na Susan Wainaina programu-inĩ ya Racũriai Imone, tũkĩthomerwo magathĩti, tũkĩmenyithio ũrĩa bũrũri witũ ũhana. Ngai amũrathime mũno mũno na nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na mũtũrie ngwatanĩro njega na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũgĩe na kĩo mũno wĩra-inĩ wa Ngai, no kĩo kĩu gitũ kĩgĩe na ũmenyo. Nĩ tũkuonana hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ rũciũ. Ngai atũteithie no tũgakorwo na Jambo Radio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kũrĩ macini ciagũire, na ngiuga pole sana, ũguo nĩ tũgakorwo na kĩhunjio Jambo Radio-inĩ, nao marore mĩtambo mĩena yao ndĩkae kũgũa ũrĩa yagũire ngiuka kũrĩkĩrĩria December, tũtikae kũruta wĩra wa tũhũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, God bless you. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Susan Wainaina na Ibrahim Mushiri makĩracũria Imone, twĩ hamwe nao. God bless you.